Nĩ itũra rĩa Kĩharu Mũrang'a mũciĩ kwa John Gĩthenya na ũrĩa ũĩkaine ta Zeiya gũkũ. Mũthuri wa mĩaka 46 na ũrĩa tũracemania nake akĩharĩria kwĩhumba thutha wa gĩbarũa gĩake kĩa o mũthenya gĩa kũrĩmĩra andũ. No tũrehetwo gũkũ nĩ mwĩhumbĩre wake, mwĩhumbĩre ũrĩa ũmũhete ngumo ta ndegwa ndũi, kuma iratũ, mĩbuto, shati na tai iria ekĩraga. Kĩũria kĩnene arĩ eciririe atĩa gwĩkaga maya mothe. Rĩu kuma ndĩ mũnini rĩu ndĩ primary school rĩ, tondũ ite ndakĩrĩ class 4. Koguo kwa subject yetagwo ya art and craft. Unaona? Koguo ũndũ ũcio no njuge wakiumanire nginya na thukuru. Na nginya kanengere ũhoti ta ũcio wa ũtarathi nginya gũthondeka kĩratũ ta kĩu rakĩo. Kuigua tungĩra gũikara ũguo tondũ itekĩrĩte ũũ na ona tigĩthiru nĩgĩkĩra maũndũ maingĩ mũno gĩtigĩtie. Tondũ nginya ndĩraga yakagio ũtukũ. Gĩkĩ nĩ kĩrĩa yakagia. Ũndũ ũrĩa ũratugegia nĩ atĩ manage maya mothe ekĩrĩte nguo-inĩ ciake oro ũndũ ũmwe na iratũ nĩwe wĩĩkagĩra. Njiguaga gũthiĩ na mbere tondũ korwo ndĩkĩrĩ wa kũiganĩra ndingĩkĩrĩ wa nguo nyingĩ tondũ nguo icio mũkona gũkũ ona nĩ cikũmĩmakia na nĩ ciagũka cia kwendia. Tondũ na nguo ta cigana ũguo ndina nguo itangĩtarĩkĩka. Agĩtũtarĩria atĩ maya mothe ekaga ũtukũ wa mũthenya akoragwo ciĩbarũa. Na mbia igu no ndagĩthukuma nyingĩ tondũ nĩ nĩmĩte. No igua thukumaga ngiri o mũthenya. No nĩ ũngĩakĩte atĩ na gwĩka ma. Ningĩ na ndĩngĩakire no ũndũ ũkaga na step. Kũringana na Gĩthenya gũtirĩ gwatuka atagũrĩte nguo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie akorwo na nguo nyingĩ. Nĩ nyingĩ ndikĩte ũndũ no ime maita mangĩ twendi. John Ndubo nĩ ithe wa Gĩthenya na ũrĩa ũrauga gũthera na kwĩhumba nguo cia mwanya kwambĩrĩirie mwana no ndeciragia atĩ yagakinya haha. Agĩthiĩ mũgũnda akoragwo mũndũ wa kawaida. No akinya gũkũ gĩkinya thaa kenda tarĩ. Gũthera rĩu ona kiumĩra bareno. Mũndũ wothe amona no mwaka ehũre. Maratũ maya ekagĩra maya maraihu ũrĩ nĩ matũkenagia mũno na mwĩhumbĩre wake na mũtherere. Ahaka rangi wa ngari, buraki, papo. Ndakoragwo handũ Gĩthenya nĩ mũndũ mwega mũno na tũriganĩtie nake hau. No niĩ nĩ nyonaga hĩndĩ ciothe eragwo nĩ andũ nĩ wa ngoma no ti wa ngoma. Kwa ihinda rĩrĩ mũbango wake nĩ ũrĩa rĩu angĩona mwendwo kũmũteithĩrĩria kũhingia kĩroto gĩake kĩa mũndũ ũrĩa wĩhumbaga wega mũno Mũrang'a oro ũndũ ũmwe na kũmũteithĩrĩria kũhũraga nguo ici amu nĩwe ũkoretwo agĩcihũra na rĩu nĩ cingĩhire mũno. Kĩristoko kĩndũ ya hakuhĩ nuthu milioni nguo. Kũringana na rĩu ũngĩtara o nguo o bei ũtarĩ njĩkĩrĩte ũtarĩ igoti ũtarĩ mũbuto ũtarĩ nguo ĩngĩ ndingĩaga stoko ya nuthu milioni. Gũkũ stoko nuthu milioni rĩu no thi maita mangĩ makĩria twendi. Itingĩthira koguo na gũcokia nĩ kwenda na gũcibanga tondũ itingĩkĩiganĩrĩra oro ũguo. Na kũringana na John nguo ici ndamenyire gĩkorwo ũrĩa ciakorirwo cikĩingĩha gĩthemba gĩkĩ. Amu kũringana nake arauga atĩ agũraga o mũthenya na mũico wa ũhoro gũkũ nyũmba no nguo ciĩkuo. Kĩũria kĩnene hihi ciaihũra nyũmba rĩ agacitwara kũ? Andũ na Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Mũrang'a nĩtagwo Njenga wa Mbũi.